Yep. Mwathani rogocwo ndamugeithia ringi thini wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ mũrĩega na ndi mwega Mwathani mwega nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akahe muoyo kwĩhoka muoyo kangĩ gũkorwo nĩ wĩ muoyo nĩgetha Mwathani ũcio watũhonokirie agĩkorwo akĩruta wĩra thĩinĩ witũ na ithuĩ tũmũrutĩre wĩra nĩ tondũ Mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ kiugo-inĩ gĩake atĩ tũrute wĩra hĩndĩ ĩno kwĩ mũthenya nĩ tondũ ũtukũ nĩ ũreka atĩa nĩ ũroka hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩruta wĩra na tondũ Mwathani atũhete ũtheri na agatũhe mũthenya mahinda maya tũrĩ muoyo nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana tũhetwo muoyo na tũkaheo hinya na tũkaheo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha tũtungatĩre Ngai na nĩ wega tũtikae gũkorwo tũkĩaga kũnyita ũrĩa Mwathani arenda twĩke na kĩrĩa Mwathani atũhete. Kuoguo arĩa maratũrora mĩtambo-inĩ na arĩa maratũthikĩrĩria na thimũ nĩ ngwenda o rĩngĩ kũmũnyita ũgeni na ndĩmwĩre Ngai aromũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ ngwenda tũhoe Ngai na wona tũhoya Ngai nĩ tũcoka tũine rwĩmbo rũmwe na twaima hau nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩra kũrĩa tũgũthiĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Rekei twambe tũthiĩ na mbere na gwĩta Ngai nĩgetha tũteithie na nĩgetha onake athiĩ na mbere na kũrathima kĩgongona. Ngai ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe wega waku ũgatũmenyerera ũgatũrinda na maitho maku marĩ tha na mahinda maya tũrĩ muoyo nĩgetha tũkũgoce na tũgũtungatĩre mahinda maya mothe tũkorwo tũhete muoyo Mwathani. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ ĩyo yaitĩkire rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha tũiguithanio hamwe nawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe meciria mega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ thĩinĩ witũ ona thĩinĩ wa matũũra maitũ ona gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe mega ũtwĩkĩire ona ũtwĩhete Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici Mwathani ũthiĩte ũgaciũngania na ũgacirehe gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩgetha tũnyitanĩre twĩ hamwe na tũkũgoce ona twambarĩre rĩtwa rĩaku Ngai ona twĩkĩrane hinya hĩndĩ ĩno tũkorwo tũkĩgayana kĩo gũkĩrĩ muoyo. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia marĩa mothe twĩnamo nĩ tondũ wa gũikarania na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ Mwathani na njĩra ya kuona kuuga na gwĩka Ngai ona mangĩ nĩ kwaga gwĩka Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani mwega ona mahinda maya mothe tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai ũgĩtũũka gũtũrathima gũtũtongoria ona gũtũhingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha maũndũ maya mothe ũgĩtwarĩria Mwathani tũngĩtuĩka kũmenya na kũmaigua na ũtũhotithie kũmeka Ngai. Rathima ndungata icio ciĩ haha Mwathani ona arĩa othe marathikĩrĩria reke Mwathani o mũndũ wĩna ibataro rĩngĩ mabataro mangĩ mũndũ ndangĩhota kwĩra mũndũ ũngĩ no nĩ tondũ wonaga maũndũ mothe marĩa me hitho-inĩ ona nĩ mabataro mothe maitũ ona tũtanamagweta. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro ma andũ aku Ngai. Ĩtĩkĩra na mahinda maya tũgũkorwo tũgĩkũhoya kũhingũra matũ maku marĩ tha nĩgetha ũigue mahoya maitũ Ngai. Ona arĩa Mwathani maraigua morĩtwo nĩ hinya mekĩre hinya ona arĩa Mwathani maraigua ta marĩ arwaru ũngĩtuĩka wa kũmahonia. Arĩa angĩ Mwathani manyanĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ ĩtĩkĩra Mwathani gũka na kũmanyamarũra nĩ tondũ Ngai ũceragĩra andũ ake Ngai. Gĩtũrathime no tũtongorie mahinda maya tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũcoke ngatho. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo 307 kana 307 na nĩ tũgũcoka twĩte Dr. Hakim atũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ tũcoka tũingĩre gĩikaro gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ 307 nĩ ũndongorie Mwathani Jesũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Mwathani rogocwo rekei tũrũgame twĩ haha. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩ mũgendi werũ-inĩ ndĩ mũhũthũ mwene hinya nyita na guoko gwaku we mũgate wa igũrũ ũndia ngoro yakwa ũndia ngoro yakwa gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩ ngwenda rĩndongorie no rĩo rĩngĩnyonia
jera lilia godie otuko lilia godie otuko Mwadhani nyale dwaraga ginya de quiero gedo ruirwa ge kurutige makia akadigia ovega donya foroli wa igoro tauria veranile tauria veranile. Thank you kia murathime niguria Dr. Kimoti ni je jimbo igire soka tugira gikira kiki na nä njå kä nä gå tå teithia na tå rathime ä ko nä harä no å ke. Thank you. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Nä ihinda rä ngä rĩega mwathani atũhe tå må goce na tå mwambararie. Rekei tå rå game tuge Bwana u sehemu yangu. Amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, sisi hatuwezi bila wewe, tuwezi Bwana, hatuwezi bila wewe, hatuwezi Bwana. Oh, nishike mkono
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono Baba, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea na Baba, tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea na Yesu, uniongoze Yesu, uniongoze, uniongoze Yesu, uniongoze Roho, uniongoze Roho, uniongoze, uniongoze Roho, uniongoze weganitothie haria hariku, haria atangĩũka tondũ twaikara mũgũrũ-inĩ, Saitani ndagatũtiga, wega wega nĩtũthiĩ harĩa hariku, harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara mũgũrũrũ-inĩ, Saitani ndagatũtiga, tumia wega nĩtũthiĩ harĩa hariku, harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara mũgũrũrũ-inĩ, Saitani ndagatũtiga, kanitha wega nĩtũthiĩ harĩa hariku, harĩa Saitani atangĩũka tondũ twaikara mũgũrũrũ-inĩ, Saitani ndagatũtiga. Haleluya, reke tũhoe mũndũ etware mbere ya Ngai. Rababazoterebosa ramamazeka randerebosa rararabasoketererebosa ramamamazoka rararabazeterebosa rikabosa tererebosa ramamamazeka makasatererebosa rararabazoka Jehova rekabosa teremosa rikarararabose tererebosa ramamamazoka rararabosa rebabababaso tererebosa Jehova rekamazota rekosororobazanda seterereboka zirarabosa rekesetererebosa zitorororo mazatererebosa makasatererebosa makosorororo bazanda zekararararabosa rebosa rekaseterebosa Jehova rekasatarabazenda makasaterebosa rabababazoka haleluya rekabasoterebosa remamamazeka ramamamazeta rekasaterebosa haleluya rakasaterebosa. Oh, ni wega Baba, ni wega Ngai. Amen, amen.
tunakuabudu, tunakushukuru, tunakuinua Jehova. Nĩwagĩrĩire Baba, nĩwagĩrĩire mahinda-inĩ mothe. Na nĩtũrakũhoya ũtũteithie tũthiĩ harĩa hariku Jehova. Nĩ tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ Jehova, shaitani ndagatũtiga Baba. Tũteithie tũrikĩre thĩinĩ wa kũmenyana nawe Jehova. Tũteithie tũrikĩre ona kiugo-inĩ gĩaku Jehova. Matukũ-inĩ maya Jehova tũkũmenye wega Jehova. Na matũ maitũ mahingũrwo na maitho maitũ mahingũrwo Jehova. Nĩgetha tũkwĩmenyere we wiki Jehova. Tũtarĩ na mũndũ ũroka gũtwĩra we no. Tũkũmenye ithuĩ, tũkwĩmenyere ithuĩ enyewe Jehova. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Baba. Nĩtwakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ ona mahoya maya. Nĩtwakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ na warie na ngoro citũ Jehova. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. ndagocire rĩrĩa manjĩrire, Haleluya, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Thank you. Itu nyũmba-inĩ ya Baba. Matukũ-inĩ marĩa ma tene, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani before Mwathani okĩte Jesu, Mwathani atũranaga na andũ ake, Mwathani rogocwo harĩa marĩ, athiĩ akarũgama ho, kana me rungu rwa mũtĩ, kana me ngurunga, kana me werũ-inĩ, kana me irĩma-inĩ, tondũ Mwathani nĩ Mwathani ũtũranaga hamwe na andũ ake. Na kĩrĩa gĩtagwo kanitha ti nyũmba, nĩ andũ. Mwathani rogocwo. Koguo ona mũngĩthama haha mũthame mũrĩ inyuothe mũthiĩ werũ-inĩ kana mũthiĩ mũtitũ, ĩyo nĩyo kanitha. Na mũkaiguaga atĩ harĩa mũrĩ nĩho Mwathani arĩ, nĩ tondũ ngĩtwaranaga na andũ ake. Koguo mũrathime nĩ gũka, ona acio mũratũthikĩrĩria, ona acio mũratũrora na mũtambo, ngĩrwo mũikaga na ũrĩa mũrathima. Mahinda maya nĩ ngũria wangatia, ũngĩkorwo wangatia nĩ ũranjigua, no ngũrie ũnyite andũ ũgeni, nĩ tondũ wekiarĩri wa gĩthomo gĩkĩ, nĩgetha tũcoke gĩcigo gĩkĩ kana irũngo rĩu rĩngĩ. Karibu sana wangatia ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ. Wangatia nĩ wanjigua? Ngwĩciria ndinaigua ndaigua wangatia. Ũrĩa gwĩka nĩ thaa ici mũigua mũnyitĩtwo ũgeni, nĩ kanitha ona athuri, na mahinda maya nĩ ngwenda kũria no arimũ nĩ mũtũhe rwĩmbo rũmwe, nĩgetha twĩharĩrie, nĩgetha tũheane iheo ciria twĩ nacio, nĩ tondũ Mwathani atũrathimaga kana atũrathimĩte nĩgetha tũtuĩke a kĩrathimo. Mwathani rogocwo. Na kĩrĩa Mwathani akũhe nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũheana, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũkĩgwatĩra mwena ũrĩa ũngĩ akagoca Ngai. Na mahinda maya nĩ ngwenda tutanaheana ndĩmũririkanie matangatho marĩa meho, nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na andũ a insurance, nĩ tondũ wa harĩa kanitha yaringirwo, nĩgetha tũmenye ũrĩa nyũmba ĩgũthondekwo kana ũrĩa ĩgwĩkwo, na tuona twamenya nĩ tũgũcoka tũmwĩre, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũrĩthiaga na mbere na gũcemania. No mahinda maya nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcemania gũkũ kwa Pastor Beth, na nĩ kũnene. Ũngĩkorwo wĩ Baltimore, no ũtũhũrĩre thimũ na nĩtũgũkwĩra harĩa tũrĩ, na nĩ njũĩ nginya gũtuĩka wega. Koguo mũthiĩ na mbere na kũhoera ndeto ĩno, nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere na kwĩyonania. O kiumia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nĩ tũcemanagia mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya,
ona muthenya wa keri niguo Jumaine ugikorwo wa ngwataniro itu no ingire raini-ini ni ugutukora hau uguo na andu aingi muno makoragwo meho niga tuhoere maundu mama twinamo ciana citu kanitha witu bururi witu nituhoyagira mahinda macio naguo muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini nitukorwo ngwataniro koguo o hinda ngĩgũhotithia please itikira kunyitania hamwe na ithuĩ mahinda ma nĩ nguria nyina wa ithimu tutongorie na rwĩmbo na tũrũgame ithuothe na tũkĩina rwĩmbo no tũrehe mĩhothi itũ na no ũheane na njĩra ya cash app no wandĩke ceki no tũtũmĩre hihi korwo nĩ ũratũthikĩrĩria no wandĩke ceki wandĩke Ebenezer Grace Worship no wĩmĩkie bũthita na kanitha itũ koragwo 9118 Berea Road Nottingham Maryland 21236 kana no tũhũrĩre thimũ na no tũmenye ũrĩa tũkuoya ceki ĩyo kana kĩheo kĩrĩa ũkwenda kũheana nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai. Reke tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai tũkĩheanaga iheo citũ. 349 kĩroho kana 349 reke tũrũgame na igũrũ tũtige kũnoga acio mahana ta njata acio mahana ta njata igũrũ nao mekĩrĩtwo thũmbĩ njega cia kwĩhumbĩra mĩtwe nĩo mamoinagĩra mũkũri haleluya acio mehumbĩte nguo cia ũthingu wa Ngai nacio nĩ igũkenga mũno nĩ ũtheri wa Mwathani na nĩ agakaruma ta njĩra moimĩte kũ acio nĩ arĩa marũire Jesũ mũkũri wao nao matiarũmĩrĩire njĩra njariĩ cia thĩ ĩno nĩ marũire mbara ya thĩ makĩhotana nĩo matũire na thĩna na mĩnyamaro mĩingĩ nĩ maherithirio mũno na magĩkirĩrĩria gũtiga tonya mbara kana kĩeha igũrũ nĩo matũire maikaire mamwetereire mũno na ngoro na mĩĩrĩ yao makĩmũtungatĩra rĩu mena Mwathani matũire na gĩkeno. Tucoke ngatho nĩ tondũ wa mĩhothi Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtuga na rĩera rĩega na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona meciria mega na thayũ thĩinĩ witũ ona matũra ma Mwathani wathire gũtũhanda nĩ tũthiĩte tũgathũkũma na tũkĩrutĩra mawĩra maingĩ Mwathani nĩ ũgatũrathima tũkagĩa na increase nĩ wega nĩ tondũ indo ici Mwathani ciarutwo nĩ ndungata ciaku ũrociamũra na ũciamũkĩre ona ũcirathime ona Mwathani wĩra wa moko ma ndungata ici ũngĩtuĩka wa kũrathima na kũrathima mahiũ mao na indo iria ciothe mahũthagĩra ona indo iria ciothe matungataga ona kũrĩa guothe matindaga Mwathani nĩ tũngĩhoya Mwathani ũngĩtũma matuĩke a kwendeka nĩ wega Mwathani tondũ wa indo ici ona rĩrĩa Mwathani matungataga kanitha ũyũ Mwathani ũromathĩrĩria nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtungata na njĩra ĩrĩa Mwathani yagĩrĩire maitho-inĩ maku nĩgetha maũndũ-inĩ mothe Mwathani ũgĩtuĩka wa kwĩgwatĩra ngumo na ũgoci Ngai
Nĩ tũgwatĩkĩra thimũ nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tũcokia ngatho tondũ ici ũũ cirathimwo nĩ tũrathime na nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ tũcokie ngatho. Amen. Mahinda maya nĩ ngwĩta pastor nĩgetha athiĩ na mbere na gĩcigo kĩngĩ gĩa gũtungata nakĩo kĩa Ngai. Karibu sana. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩrĩa twakinyĩrio nĩ Mwathani Jesũ nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani athagathagĩte. Na itanakinya kwaria kiugo nĩ ngũina rwĩmbo nĩngũrũririkana nĩngũmenya kũrũina. Nĩ namba magana cia nyĩmba cia kĩroho namba 325. Hena rwĩmbo rũngĩ rwa kĩroho harĩa. Ndĩkũigua karumbeta ndigũcoka gũkoma, maya ti mahinda ma gũkoma. Jesũ hakuhĩ gũka nĩkĩo mbara nĩ nene, tondũ nĩ mahinda ma Magai. Mbũtũ ya mũcukani nĩ yambĩrĩirie gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia, na njĩra yongererwo na thigari cia bata, na mawatho magarũrĩrwo. Ũthingu na ũreri na wĩtigĩri Ngai, ibatithio maciĩtage ũrimũ, nayo njohi ĩbatithio ĩtwo mũmenyereri, mekũninwo nĩ mũmenyereri. Mbũtũ ya mũcukani nĩ yambĩrĩirie gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia, na njĩra yongererwo na thigari cia bata, na mawatho magarũrĩrwo. Andũ nĩ mathiĩnjaga nĩguo Ngai arakare, nĩguo mongererwo matũhũ maingĩha, namo mamabatithie mametage maũndũ ma Ngai. Mbũtũ ya mũcukani nĩ yambĩrĩirie gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia, na njohi yongererwo na thigari cia bata, na mawatho magarũrĩrwo. Ũmaraya na ũtharia ciĩtwo maendereo, karumi gĩtuo kĩrathimo. Jehanamu ĩbatithio mamĩtage ikenero, megũtonya kuo matekũmenya. Mbũtũ ya mũcukani nĩ yambĩrĩirie gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia, na njoya yongererwo na thigari cia bata, na mawatho magarũrĩrwo. Mekwĩhoka mahaki mamatue tarĩ Ngai, megũtuĩka aici matekũmenya, nao maiyũre njĩra mehia matirĩ ũnene, na gũtirĩ njĩra ya andũ agima. Mbũtũ ya mũcukani nĩ yambĩrĩirie gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia, na njĩra yongererwo na thigari cia bata, na mawatho magarũrĩrwo. Marũri nĩ moneku marĩa Jesũ arathire, na caitani nĩkĩo atarakoma, nĩ kũgeria na hinya ũrĩa angĩiya aingĩ na maũndũ marĩa mendaga. Mbũtũ ya mũcukani nĩ yambĩrĩirie gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia, na njĩra yongererwo na thigari cia bata, na mawatho magarũrĩrwo.
Riu macio nimo mahinda maria turatura riu mumenye urathi no ukinyaga tondu rimbo ruti hindi rwainwo na wacuthiriria maundu maria mothe marekika nimo macio hau na nginya kanitha wa Ngai ukagaruruka ugatuika maundu maria marekwo moru kwiragwo kanitha ni maendeleo mekuo kuu nikuo gutuika ni maendeleo ni uthii wa na mbere we wathie tongiaria ugatuika we uracokia andu na thutha na andu matirenda gucokio na thutha no mumenye ati kiugo kia Ngai kiroiga ati Jesu niwe ira umuthi na nginya tene na tene ndekugaruruka. Amen. Muthenya wa muthi ni ngwenda twambiririe guthoma o haria twambiririe na aria tuma nao tukwambiriria guthoma mabuku meri na ni ndirathi na mbere na ndeto o iria ndahunjirie hindi wengi cia kuga kwina mutino hari ahonoki ni kuri riri ni ihinda ria mutino na ni gukwenda o mundu ecirithie na ni mukuririkana tukiambiria guthoma twambiririe guthoma na ibuku ria Akorinitho 16 na kamuhari ga 13 niho twambiririe hindi wengi Paulo akira andu marahuke matige gukoma na nigetha matikae kuhofanirio thiini wa muthi tuguthoma twambiria guthoma na ibuku ria Jeremia ibuku ria Jeremia guthoma murango wa 8 na ni tugucoka tuthome na ibuku ria Roma guthoma thiini wa murango wa 8 wa ibuku ria Jeremia na kamuhari kamugwanja. Biblia ya Gikuyu ikoragwo na tumandiko tutari tunene muno. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri muhari ucio wa 8 mwahota muhari wa mugwanja titheru muruwaru wiriera-ini ni umenyaga ihinda riaguo ria guthama onayo ndirahugi na thungururu ona cucu wa njoka ikamenya ihinda riacio ria gucoka no andu akwa matirumboyagia matuiro ma cira wa Jehova. Tuthome thiini wa ibuku ria Roma thiini wa Roma 13 murango wa 13 ibuku ria Roma na nguthoma kamuhari ga 11 na munyite uhoro ucio ni kumenya uria ihinda hindi ino itarie hindi no turi itarie ati riu thaa ni nginyu mugurumuke toro ni gukorwo riu uhoro witu wa kuhonokanio uri hakuhi kuri riria twambiriirie gwitiki. Mwathani ni twagucokeria ngatho ona ni twakurathima ni wega Ngai ni kiugo giaku kiria kiigana tawe twacokia ngatho na twakunenehia tukimenyaga wega ati Ngai witu mahinda ma ni ugutwariria ni ndakuhoya Ngai wakwa warie uri thiini wakwa Mwathani ciugo cia kanua gakwa Mwathani ciaya gukorwo Ngai tingimenya uria urenda kuga no ni ndakuhoya Ngai ati ciugo icio cia kanua gakwa na mitaraniria meciria makwa Mwathani reke ihuthirwo ni we muthenya wa umuthi na nigetha utwaririe Jesu witu tuigue uria urenda gutwira ngumana ugoci irogucokerera muthenya uyu ni twakwambararia Baba ona ni twakwinengera ati maitu ni megukuigua na twaigua ni tukumenya na tukimenya Ngai ni tugwathika twacokia ngatho o ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na Muhonokia witu twahona twacokia ngatho. Amen. Mahinda maria twathomaga hindi wengi ni twaririe na tukiigua uhoro wa Petro mahinda maria matwaranite na Jesu na arutwo magikorwo mena Jesu makihunjia nake miaka 3.5 na nginya Petro akihita akiuga ndangikana Mwathani no ni twaiguire mundu wa thi riria aingirirwo ni guoya
athire agĩkana mwathani o maita matatũ, na rĩa gatatũ ona nĩ kũruma na arumanaga, nĩ kũruma acio mamwĩraga atĩ nĩoĩ mwathani ũcio. Na rĩu tũkĩigua ndeto icio ũrĩa ciakinyire, nĩ ũndũ mũndũ ta mũndũ ndũngĩhota kwaria maũndũ na makinyanĩre na hinya waku wa mwĩrĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wake nĩ atĩ ririkana andũ acio makoragwo na Jesũ, Roho Mũtheru ndokĩte, na koguo ithuĩ Roho Mũtheru akoragwo thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ĩyo nĩyo hitho kana ũthaka ũrĩa ithuĩ tũkoragwo naguo, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ na Roho Mũtheru ũrĩa ũtũraga thĩinĩ witũ, na roho ũcio nĩ arĩhotaga gũtwĩra rĩrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ ngwĩraga andũ atĩ toguo twathoma kiugo thĩinĩ wa Jeremia, andũ aingĩ matiramenya atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũthia, maya nĩ mahinda makinyĩte, na nĩkĩo Ngai ararakara na akoiga atĩrĩrĩ atĩ cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ ona nyoni icio ingĩ ciothe nĩ cimenyaga mahinda ma gũthama ona mahinda ma gũcoka. Ta rĩu tondũ gũkoretwo na heho, gũkagĩa na heho, tũtikoragwo tũkĩmenya kana sama nĩ ĩroka kana kũrathiĩ atĩa, kana spring nĩ ĩkinyire. No mũthenya ũmwe ndĩreroreire nyoni ikĩũmbũka. Nyoni icio irabangĩte mũtaratara, wacirora nĩ ndambĩte kuona tarĩ tũmahuti. Ũkarora nyoni icio nĩ nyingĩ mũno, no cithiĩte na mũtaratara, nĩ gũcoka iracoka. Na kĩu nĩ kĩmenyithia kĩa atĩ winter nĩ ĩthirĩte, hĩndĩ ya heho nĩ gũthira ĩthirĩte. Mwathani arogocwo. Nyoni icio ro kũrĩa irĩ nĩ ikoragwo ikĩmenya mahinda ma gũthama ona mahinda ma gũcoka. No Jehova Ngai aroiga atĩ andũ ake matihotaga kũmũmenya ona matimenyaga mahinda. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ arĩ na arĩ ithe witũ nĩ tũbataire gũkorwo twĩtigĩrĩte Ngai, nĩ tũbataire ona mũndũ ũrĩa ũrehia atige kwĩhia. We ũiyaga ũtige kũiya, we ũhenanagia ũtige kũhenania, nĩ ũndũ matukũ nĩ mathiru. Nake Paũlũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio tũratigana namo nĩ ũndũ kĩ? Nĩ tondũ ihinda ritũ rĩa ũhonokio witũ nĩ rĩkuhĩrĩirie. Paũlũ agĩenda gũtwĩkĩra hinya, agatwĩra atĩrĩrĩ, tũikare na ũtheru wa Ngai, tũikare twĩiguĩte, tũtikae gũkoma toro, tũikare twĩiguĩte. Nĩkĩ? Gĩtũmi mahinda nĩ manyinyi, na rĩu mahinda ũramenya nĩ ũndũ andũ a ndũrĩrĩ nĩ twaheirwo ihinda rĩrĩ rĩa tha. Mahinda marĩa Jesũ okire oigire atĩ okire kũrĩ andũ ake we mwene, ũguo nĩguo kiuga thĩinĩ wa Johana 1 na mwari wa 12, atĩ Jesũ okĩte kũrĩ andũ ake mwene, no andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra. Akiuga na wale manjĩtĩkĩrire makĩheo rũtha rwa gũtuĩka ciana cia Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ a Isiraeli makĩamba kũhingĩrĩrio nĩgetha ithuĩ andũ a ndũrĩrĩ tũtonye. No ihinda tha ririkanai nĩ gũthira rĩthirĩte. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndaigana gũcaĩra andũ arĩa mũtĩ wa mũgũnda rĩ, ithuĩ no gũciarithanio tũciarithanĩtio, ithuĩ nĩ gũciarithanio tũciarithanĩtio. Kwoguo tondũ ũhonokio ndwarĩ witũ, warĩ wa mbarĩ ya Isiraeli, no ithuĩ tũkĩiguĩrwo tha tũkĩciarithanio, nĩ tũkĩbataire gwĩtĩkia ona kũigua Ngai na ũhoro wa kũinaina ona tũtegũthakĩra ũhonokio ũyũ. Mwathani arogocwo mũno makĩria, nĩ ũndũ mwana ũrĩa ũciarĩtwo mũciĩ, mwana ũcio ona no eke ũndũ na ndũngĩmũingata tondũ nĩ waku. No ũrĩa wagũka ũrokire na hau aroka aratuĩka atĩ nĩ wa mwandabi, no mũingate no mwĩre gũkũ na niĩ ndiakũĩ nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Koguo kwĩ ihinda andũ a Ngai twagĩrĩirwo nĩ gũkenera Ngai na kũmũgoca tũtarĩ kĩndũ twĩtigĩirie. Nĩ ihinda rĩrĩ ithuĩ twarĩ andũ gũtarĩ, agĩtũtua andũ kũrĩ, agĩtũiguĩra tha, agĩtũciarithania na mũtĩ wa mũgũnda. Koguo rĩ, ihinda rĩrĩ twamenya ũrĩa kũhana rĩ, nĩ tũbatiĩ kũmenya mahinda maya mathiĩte nĩ ũndũ ũtukũ nĩ mũthiu mũno rĩ, twarahũke toro, tũtige gũkoma, tũmenye atĩ ũgũta, ũhoro wa kũgũtara, ũhoro wa gũikara tũtarĩ ũndũ tũreka, tũtingĩhota gwĩka maũndũ macio nĩ ũndũ matukũ nĩ mathiru mũno. No rĩrĩ, no nginya tũkorwo nĩ tũramenya mahinda ũrĩa matariĩ, nĩ tondũ angĩkorwo ndũĩ ũrĩa gũtariĩ, no gũkorerwo rĩkorererwo ũrĩa ona maũndũ magĩkĩka na we nĩ ũtiganĩirio nĩ Mwathani. Ririkana atĩ ona tarĩu hĩndĩ ya heho rĩrĩa gũkaga, tarĩu hĩndĩ ya sama yakinya rĩ, ũronaga mũndũ agĩtinda akĩmenya kũrĩa gloves ciathire, ona gũtirĩ mũndũ eciragia kũrĩa kagoti karĩ.
Gwira andu ta ndoimire Kenya ndoima riũa-inĩ ndiroka gũkũ ndirakora nakuo nĩ kũhehete njũĩ kũrĩa ngirabu ĩrĩ njũĩ kũrĩa kĩgoti kĩrĩ ũgakora nĩ wakorererwo nĩ kĩũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire na nĩkĩo Paũlũ aratwĩra twĩmenyerere tũtikae gũcũnga toro nĩgetha tũtikae gũkorererwo twĩna toro kwoguo tũkĩre toro ũrĩa tũkomete ithuĩ Ngai arenda tũkĩre na nĩgetha tũmenye atĩ ũhonokio witũ wĩ hakuhĩ gũkĩra rĩrĩa twambĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere, ibuku rĩa wa Korinitho wa mbere wa mbere 15 na kamwari ka 30 niho tũgũthoma. Korinitho wa mbere 15 na kamwari ka 34. Kĩarahũkei mũtuĩke athingu mũtigage kwĩhia amu andũ amwe matimenyete Ngai ona hanini. Ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore. Ũcio nĩ Paũlũ ũrauga ũguo atĩ oiga ũguo nĩgetha aconore andũ a Korinitho. Na mahinda marĩa andũ aingĩ makoretwo magĩtaũra kiugo gĩkĩ moigaga atĩ Paũlũ araria ũguo aconore andũ nĩ tondũ andũ nĩ magĩte kũhunjia, andũ nĩ makomete toro makarega kũhunjia. No rĩrĩa andũ arĩa a Biblia kana cukuru cia Biblia maratwĩragia maandĩko maronire atĩrĩrĩ ona korwo ũguo hihi no gũkorwo nĩguo rĩ no nĩ maretĩkia atĩ kĩhumo kĩa kĩbungo kĩu kĩandĩkĩtwo hau nĩ tondũ nĩ kwarĩ andũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Korinitho arĩa marĩ a ngwatanĩro no matiamenyete Ngai nũ. Marĩ itũũra-inĩ rĩa Korinitho makaga kũmenya Ngai kana magoga kũu na agenda ingĩ iria igatũma andũ aingĩ maikare kũu mage kũmenya Ngai. Matiarĩ ahonoki ama kana matiarĩ etĩkia ama. Mahanaga njũi ciĩhumbĩte ng'ondu cia njũa. Njũa cia ng'ondu. Wow, nĩ Gĩkũyũ. Mahanaga ngui cia njũi ciĩhumbĩte nguo ihane ta ng'ondu no ti ng'ondu. Amen. Na nĩ hinya gũgĩcimenya. Na nĩkĩo gũgĩte akiuga atĩ nĩ kũgĩte nginya na anabii aingĩ a maheni arĩa maingĩrĩte na njĩra ya hitho arĩa matũmĩte andũ aingĩ mage kũmenya kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo Paũlũ akĩaria ararakara nĩ ũndũ wa andũ a Korinitho gwĩtĩkĩria andũ aya marehe morutani moru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na rĩu rĩ twarora matukũ marĩa tũratũũra andũ tondũ mũndũ nĩoiga nĩ mũhunjia ndoiga nĩ mũhonoki no oke na etĩkĩre ahunjie kũndũ guothe. Mũndũ no oke kwanza angĩkorwo nĩ mũndũ ũkĩrĩ gatũ na mũndũ wĩna kabeca ta hĩndĩ ĩrĩa andũ marakĩenda mbia ta tũrenda mbeca tũhandaga atĩ tũrahingũra o mũndũ wothe nĩ oke arũgame tondũ ena mbeca mũgatua nĩ wa Ngai. Mũndũ angĩrũgama nĩ kũrĩ andũ arĩa meragwo atĩa metũnua twega andũ arĩa moĩ kwaria. Kwĩ mũndũ wĩragwo atĩ mũndũ ũcio angĩaria ndũngĩmwĩtigithia oĩ kwaria. Na koguo rĩrĩa arũgama kũhunjia kiugo kĩrĩa arahunjia araria andũ makaigua ta mekũmbũka nĩ ũrĩa rĩu mũndũ ũcio mũkamũhuria. Na rĩu nake Paũlũ agakĩrakara agakĩona andũ aya nĩ metĩkĩririe andũ aya maingĩre nyũmba ya Ngai na nĩgetha moke magĩthũkia na magĩũka magĩthũkia mĩtugo ya andũ a Ngai makĩrehe ũrutani ũngĩ magĩthũkia na andũ aya amarakaragĩra tondũ matuĩkĩte andũ matarĩ kĩharĩro. Atongoria a kanitha ũcio kana ahunjia a kanitha ũcio makĩaga gũkorwo marĩ andũ mena kĩharĩro careless atĩ mũndũ wothe woka tondũ nĩuga nĩ wa Ngai makamũhe ahunjie. Na rĩu ona nĩ tuonete thikũ ici ona ateti moka tene gũtirĩ mũteti ũngĩetĩkĩrire kũrũgama pulpit-inĩ. Matingĩarũgamire harĩa hatheru harĩa harahunjĩrio gũtirĩ mũteti ũngĩetĩkĩririo gũthiĩ harĩa ona aria nĩ arĩrio kũu. No ũmũthĩ ũyũ manengeragwo
hakuye muhunjia mokererie giti giake ni tondu andu magetikira andu a Ngai ena marakara manene. Ngai ena marakara manene. Ngai ena marakara manene yundu wa andu aria mure magarũrũkĩire mĩhianano na kũruma Roho Mũtheru wa Ngai. Rowe gũthaitha andũ othe akamera tiganai na mĩhianano mũhoe Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩarĩmuragĩria mbura na riũa torĩa mbura yonanagia mbeũ iria ithe tĩri-inĩ nĩ andũ noguo Roho akonania meciria marĩa maithe ngoro cia andũ cira-inĩ. Ngai ena marakara manene nĩ tondũ wa andũ arĩa mũre metĩkĩrire kũgarũrũkĩra mĩhianano na andũ arĩa me kanitha-inĩ nĩ tondũ mũhunjia kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ kanitha-inĩ rĩ mũhunjia nĩ ahana Harũni, maguta maraikũrũkĩrĩra kuma nderu-inĩ cia Harũni magatherera mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe. Ũguo nĩ kuga atĩa harĩa kĩgongona-inĩ nĩho maguta maraikũrũka magatherera andũ othe, na tondũ andũ arĩa nĩ metukanirie rĩ marĩa makinya harĩa mbere ya Ngai rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩaragio ona Roho wa Ngai nĩ athamire. Mwathani arotũteithia. Nĩ ngwĩraga andũ ũmũthĩ nĩ ngũthikagĩrĩria mũtumia ũkũhunjagia kĩroko gĩkĩ mũhunjia nauga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ atunyirwo agire gwathĩkĩra Ngai akĩremera Ngai rĩ nĩ atunyirwo Roho wa Ngai, na rĩrĩa atunyirwo Roho wa Ngai aharũkirwo nĩ roho mũru. Nake Ngai tondũ nĩ ethurĩire mũthamaki, roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Saũlũ wa Ngai ũrĩa hetwo amũrwo rĩ ũkĩnengerwo Daudi. Koguo rĩu akĩambĩrĩria nginya kũhana ta mũgũrũki, akĩambĩrĩria kũgĩa na makoma. Koguo rĩ Daudi nĩwe wokaga kũmũhoreria tondũ nĩ atunyirwo roho. Na rĩu koguo nĩ kuonania atĩ rĩrĩa rĩothe twaga gwathĩkĩra Ngai, rĩrĩa twaga kũigua Ngai, ũririkane Ngai ndarĩ na thĩna wa andũ, tondũ Ngai no agĩre mũndũ okũrĩa arĩmũgĩra no kĩa mũtue ndungata. Ũndũ ũrĩa Ngai arakwĩra wĩke we ũkang'athia. Ngai ndarĩ na hathara, no athiagĩre mũndũ na amũrehe na arute wĩra ũcio we ũregete kũruta. No ũndũ kũrĩ hĩndĩ ĩyo waremera Ngai, Roho wa Ngai nĩ gũthama ũthamaga thĩinĩ waku ũgatigĩrwo matũhũhũ we. Ngai arotũteithia. Na ndeto icio naniĩ ciuma cia kũnjiguithia kĩa Mwathani ndeithia gũgwathĩkĩra, ndeithia gwathĩkagĩra mũgambo waku, ndeithia kũmenyaga ũrĩa ũnjĩtĩte njĩke, na nĩgetha ndikanae gwĩka maũndũ marĩa Mwathani magakũrakaria. Ngai Paũlũ akĩaria akiuga atĩ ndeto ici cia andũ kwaga kũmenya, na nĩkĩo Ngai arotũhe gũkũrana. Na tondũ nĩkĩo kuona ona ahunjia mũndũ akahunjia na ageka ũrĩa ekwenda, ageka maũndũ moru kanitha-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria. Na nĩguo ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho wa Ngai, ona mũhunjia, ona niĩ thĩinĩ wa Ebenezer kana Pastor Kĩguru, gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho wa Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũru aurwo ndekwĩrwo tondũ nĩwe ugaga. Roho wa Ngai nĩwe ugaga gũkũ, Ngai nĩwe waragia gũkũ, na koguo Ngai etondũ mehia ona ithuĩ tũkawĩta mehia. Mwathani arogocwo. Twaigua andũ aya mokaga mehumbĩte njũa cia ng'ondu, ndũngĩkĩmakũrana. Mũndũ agoka kahora. Noguo nĩguo roho ũrĩa wĩtagwo wa Jezebeli ũrutaga wĩra. Roho wa Jezebeli rĩrĩa ũingĩrĩte makanitha tondũ ũiyũrĩte kuo rĩu, wambagĩrĩria gũka kahora, mũndũ akoiga ũrĩa na Ngai na ũrĩa atũmwo nĩ Ngai, agagĩũka kahora, agatonya kuma harĩa thutha, mũgĩcoka kũmenya aikaraga gĩtĩ-inĩ kĩa mbere. Mũgĩcoka kũmenya nĩ anyitire na hinyĩrĩria nginya andũ arĩa makoragwo kanitha ĩyo, nginya atongoria, nginya mũhunjia. Arĩkia gwĩka ũguo akanina kanitha na agathiĩ kũrĩa kũngĩ. Mahinda maya tũratũra mena ũgwati.
tondekio ahoya mehianano mayurite kanitha-ini nikio mundu eguthia akarara githaria na oka karugama kigongona-ini akariria andu na gukerwo ati ni aria kiugo kina hinya wa Ngai. Ni ngai cia mehianano ikoretwo ciikuo na ngai citirirugama ni undu Jesu ni guka aroka. Mundu wa Ngai ni ukwendwo o mundu wothe emenyerere, mundu wothe emenyerere, na nigetha ona aria mathaithaga Ngai ona hoi inywe muthaithanagirira kanitha murugame, na nigetha kiria githahu riria gioka kugeria gutonya haria murango-ini wa kanitha hinya wa Ngai ugagikumbura na gigacoka na kuu. Rekei tugitire kanitha. Muhunjia nake ambe aigitwo hau ari muriithi wa kugitagira ng'ondu itikae kurio ni njui. No riria muhunjia akorwo ateiguite, riria muhunjia akorwo akahubanirio ni kiundu kihana tama, na akoya kiundu kiu kihana tama nake akambiriria kuhunjia kiundu kiu kihana tama, andu othe makahana ni mathie irima. Riri ni ihinda Jesu aracoka na nikio arariria kanitha, nikio arenda kanitha tutuike andu a kuigua ria aroiga, nigetha mahinda maya tutikae kuhubanirio. Andu makihubanirio ni maundu maria mekuo. Timotheo erirwo atiriri ni mwathani ni mundu witwo Paulo. Timotheo wa mbere murango wa 4 na muhari wa 16 erirwo atiriri, wimenyagirire we mwene na umenyagirire urutani uria urutanaga. Tura o wikaga maundu macio ni undu weka uguo ni ukwihonokia we mwene ona andu aria makuiguaga. Mwathani arogocwo. Undu wa mbere ni muhunjia kana we waragia kiugo kia Ngai gutuika niwe wathuthuria uhoro wa maundu maria urutaga kana maundu maria marerwo muiguire uraigua naguo, ni tondu na gwika uguo ri ni ukwihonokia na wage gukorwo uri mundu wa kurakarirwo ni Ngai no honokie aria makuiguaga. Koguo mundu wa mbere ni kwamba gwithima, wambe wiyurie, wambe umenye uria uhana, umenye ndukae kuingirio mehianano-ini, tondu waingirio mehianano-ini na wale othe mari kuiguaga. Ndi kana ni uri wona mundu etikitie maheni makahana tama. Ndeto icio ukarigwo atiriri, we wi guku rwere-ini ukarigwo atiri ka mahanaga atia. No metikitie ndeto icio ta kuguruka. Ona wa mangu no ngigeria kumera matingeigua ndungi, tondu ndeto icio ciambire ikiingira thiini wa muhunjia, igituika maheni magituika tama, agicoka akirugama akihunjia. Na mundu umwe akinjira atiriri, tugeria kwaria maandiko ma Biblia tiguo kiugo kia Ngai kiugite. Anjirie uguo niguo muhunjia wa wamerire, na ndangeigua ndungi tondu niguo muhunjia wa wamerire. Uguo ni kuonania atiriri, manyuithirio roho ria gutire kindu kingi mangeigua. Na nikio Ngai arotuteithia ati nie ndirendwo njikare ndiiguite, na nigetha nie na nie hote kuhonokio ni Mwathani na ndeto iria njiguite kuma rugwati-ini uria, na nigetha nie hote kumugitira. Mwathani arogocwo. No ingikorwo nie ndohokire kuria kuru, ona inyu muguka mwihororeire irima riu, na nikio nawe wi mucirika urerwo gie na ugi onawe, na nigetha mundu uria urumirire angikorwo kuria arathie ti matu-ini ti kuria owi guthiagwo matu-ini, ndukae kumurumirira. Mwathani arogocwo. Na ndeto icio ri mundu gwitwo Petro ri thiini wa marua ma Petro wa mbere, na tukirikia ni tukuria giathi. Koguo we wi mucii uikare ukimenyaga ni tukuria giathi, ndukae kuma na ucaragie kanyamu karia ukuria hau, o karia uriri ona akorwo no ngima ni no njega kana kienyũ kia irio, gutiri kindu kiuru. Thiini wa ibuku ria marua ma Petro wa mbere 5 na kamuhari ka 8, ikaragai muterigitwo na mwihugage atiri mucukani thu yanyu acangaga ta muruthi ukurarama agicaragia mundu wa gutambura. Muikarage mwiguite na mutikanerigwo, ni undu mucukani thu itu ri
aikaraga akiororaga akihana agethaga mundu uri angitambura. Oguo ni kuga atia? Kuga tuikare twiguite ni kuga atia? Ni kugwatiria maundu maria winamo meciria-ini ugithi na njira ugiciragia ugakorwo ni ureciria kiugo kia Ngai. Ugithi na njira ukiaragia ukamenya we na kou uraria ti guthii ukiraga andu ati we ni werwo ati wicirie no koragwo tari na itheru wage itheru ri ti ukiuga ati guthii yo kunjiria andu githithi migutha 50 ndwaragia tondu we wi muhonoki ndwaragiria andu ona mundu angiaria ndungi smile tondu we riu we wi muhonoki ukoragwo uthimbite githithi. Acogwo tiguo mwathani aroiga. Mwathani aroiga atiriri ukahota guturania na andu othe o ukimenyaga haria we urugamite ati we gutire hindi ungitikiria thu ituike ya guka guthukia uria uwi. Na ro ni andu acio moka gukuhunjiria ri mundu ni eguka na arie maundu maria ekwaria no thiini waku ungiigua kiugo kiu ni kiaregana no uria uwi kiugo kia Ngai kiugite ri ugie na mbathia kana na broko ya kubroko gitikaingire meciria-ini maku. Amen. Na korwo ni undu utari na ma yaguo nduthi ugacarie muhunjia githe tikio hetwo ahunjia ni Ngai. Uthi ukorie ndirerirwo oi ndeto icio uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite nikio uhetwo ahunjia nikio hetwo arimu a Bible nigetha riri no uhote kuria mundu kiuria ta kiu. Tutikae kuhana ciana cia nyoni. Wira andu kiana kia nyoni no kiana kia nyoni kiigua muti wa ina gigathamia kanua. O muti wa ina gigathamia kanua. Niki tondu gikoragwo gigiciria ni nyina warehe gia kuria. Ona ko ringi ni mahuti maingi gitiramenya niki. Na honokia ingi mahana manyoni. Ati tukaragia kanua twaigua muhunjia na orokire ni araringa ciama uria kurario tugathamia kanua. Oria kwerwo tugathamia kanua. Koguo na tukiharukio kindu gia gutoroga tutikamenya. Tukiharukio orogi turua twitu tutikamenya. Muhunjia wanyu ageco wa kumenya ri aragaria gukuma ngoma itarakumika. Uragaria gwikwo deliverance cia thire. Ngai arotuteithia na nigetha tugie na kumenya ona kumenyaga maundu maria mwathani arenda gutwira kana maria mwathani aroiga twike. Na riu uhoro wa gukorwo twiiguite ri ni uhoro wa o muthenya mwathani arogocwo gukorwo twiiguite na twihariirie. Hallelujah. Nikio tugaga atiriri ibuku ria Efeso 6 kuma kamariga 14 kiaragia uhoro wa kwioha indo cia Ngai cia bara. Nduri hindi ugikorwo wi bara-ini na we uikaraga atiriri ukaigua kwina bara yoka niguo tengeraga guthie kwioha indo kakuri undu kungigithie angikorwo nduma na ngori urakorwo ta gitono ukanyitwo. Mwathani arotuteithia ni tugakoragwo ati hindi ciothe ni twihariirie na nigetha ona riria tungicemania na maundu na iundu iria njuru tukamenyaga wega cia tukora ni tukuhota kwihanda no tuhote kurugama. Mwathani arogocwo no tuhote kurugama ni twihariirie ni undu wa kumenya mahinda maya turatura ni mahinda maritu ni mahinda matari na ungai ni mahinda kuyurite anabia maheni na andu maroka makoiga no kiria mekire irenda ciao tari Ngai. Gutire kuhonoka kana gutire bata mena bata na ng'ondu matireciria uhoro wa ng'ondu ni gwikira meikiriire na kiria mendaga ni mabataro mao makinyanire ni mabataro mao mahingio. Na twamenya ati twi mutino-ini ri no muhaka tukorwo twiiguite na tutikana cungi. Amen. Tukoragwo twiiguite na tutikana cungi. Nikio Paulo arera mundu gwitwo araria thiini wa marwa ma Petro wa mbere mweka muhari ya 13 akoiga hindi ciothe meciria maitu makoragwo me marigicirie kana me mohe. Mwathani arokumio. Meciria maitu ri tungihota kugandi meciria maitu atia tungihota kumamenyerera atia ni tondu riri hindi ya tene ri kana riri ni ihinda tutari na thaa cia guikara ati tuguikara thi twiharirie ni ihinda ni ihenya turatengera giki ni kihitahitano na ihinda ni riri kinya o ndagika ria tuterigiriire.
muthigari mwega ni uri orwagira ni uri omenyagirira maundu mari enamo na muthigari ikaraga ehotorete hindi ciothe muthigari ndari thaa cia gute githe tiguo na muthigari turero ati muthigari wa Roma ri kana andu aria tene onacio mathiaga ona aria tukionaga mari athinjiri ngai makoragwo na makuo maraihu andu amene makuo maraihu ndangihota gutengera na makuo macio riria enda gutengera ena musibi njohero oyaga makuo macio agathinikira nigetha maguru magatigwo mena wiyathi makahota gutengera rekei na ithuĩ tukorwo ati turi andu manyitite ndeto icio tutingihota gutuika andu akuhĩngĩcwo ni maundu ma muhuro wa riũa na muhonoki mwega uyo kuha meciria make ni uri omenyaga kwambĩrĩria kubarĩrĩra maundu make ni undu ũrĩkũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa mundu akamenya mũtũrĩre-inĩ waku ni undu maundu maria me mabata mũno ni ma Ngai ri ndũngĩgĩtĩkĩra gwĩtukania na maundu maria magucagĩrĩria andu ma thĩ ĩno ni ũkwaga gwĩtukania tondu we ni ũmenyete wega na wĩ mundu ũikarĩte wega uhoro wa kwĩhanda wega thĩinĩ wa wĩtĩkio naguo ũrendwo tuonganĩrĩrie na uhoro wa gũikara twĩiguĩte mwathani arogocwo na nigetha tukorwo na ũmĩrĩru wa kũguũragĩrio kana tugakorwo na ũmĩrĩru atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka na Ngai ndatũguũrĩrie Ngai nĩ arĩtuonagia na nĩguo tondu ũrĩa twĩrirwo ũhoro wa mũthigari nĩ kũrũgama wega twĩhandĩte magũrũ maitũ marũgame kũrĩa thĩ ĩtarainaina magũrũ mũthigari rĩ arũgamaga na mũcinga wake kana indo iria ararũa nacio no magũrũ make namo makoragwo na nyamũ ingĩ ihana mĩthece atĩ kĩratũ kĩu nĩ ekũhota kũrũgama nakĩo ti ta ũrĩa gũkũ ũngĩthiĩ hĩndĩ ya winter hĩndĩ ya snow ũthiĩ wĩkĩre kĩratũ gĩtarĩ na mbano na thĩ rĩ nĩ ũkwĩyarĩria tondũ rĩthiaga gũthiĩ ũgeka atĩa ũgatindirũka rĩu rĩ no nginya mũthigari agakorwo arũgamĩte wega na iratũ icio ciake arũgama ũguo akĩhanda ũguo atĩ atangĩkĩoya na igũrũ gĩtingĩkũrũka mwathani arokumio no rĩu hakĩrĩ thĩna ũngĩ mũthigari ũyũ angĩkorwo nĩ eharĩirie ena matharaita make ena iratũ njega acoke aikare thĩ ĩrainaina rĩ aikare thĩ kana arũgame handũ haratonyerera mũthigari ũcio ona ena kĩratũ kĩega ndangĩhota kũrũa ona ena kĩratũ kĩega nĩ ekũremwo nĩ kũrũgama nĩ tondũ wa harĩa arũgamĩte mwathani arokumio nĩ ũĩ harĩa ũrũgamĩte we akorwo nĩ rwaro-inĩ rwa ihiga handũ ũngĩhota kũrũgama wega tondũ andũ aingĩ marũgamĩte matĩri-inĩ marainaina ta wĩcũmbaranagie harĩa gũikarĩte werĩ haikaragwo atĩa nĩkĩ ũhunjagĩrio nĩkĩ wĩragwo tondũ merĩa ũĩ nĩ wega atũma ũrũgame mũthenya wa ũru ti ndeto cia kwĩragwo atĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ ũgwaka nyũmba nĩ ũkũgũra ngari indo icio ti njũru tondũ nĩ tũgĩcibataraga no mũthenya wa ũru rĩrĩa ũgakinya indo icio itigagũteithia ta wĩrorere Ukraine indo iria mararĩ nacio cia bata ikũ nginya nyũmba nĩ tharie nĩ mamomoreirwo matirĩ kĩndũ menakĩo nĩ kuonania atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe tũngĩaka mwako thĩinĩ wakuo gĩtarĩ thĩinĩ wa Jesũ no wĩra wa tũhũ na nĩ gĩkũmomoka koguo merĩa tũĩ rĩrĩa tũrũgamĩte nĩ harĩa tũrarũgama no mũhaka magũrũ makwa makorwo ona mekĩrĩtwo iratũ njega marũgame thĩinĩ wa harĩa hena mũthingi mũrũmu na nĩho njĩraga andũ kĩrĩa ũiguaga ũkiumia nĩ gĩkũbatarania kũmenyeka nĩkĩ kĩrĩa ũigua kĩu ũrĩaga ũkiumia nĩkĩo gĩgũgũtũria tondũ nĩ ũkũhota kũmenya kiugo kĩa Ngai kiugĩte mwathani arogocwo ma ĩrĩa we ũĩ ĩyo nĩyo ĩgũgũtũria harĩa ũrũgamĩte niho ũgũtũra koguo wĩyũmĩrĩrie na ũmenye atĩ harĩa ũrũgamĩte kana nĩ ũrũgamĩte mainĩ kiugo kĩrĩa ngwenda kũhinga nakĩo rĩ gĩ thĩinĩ wa Roma
nigetha turie giathi thiini wa Roma 4 Aroma 4 na kamwari ka 20 ka 25 o we neanirwo ni undu wa mehia maitu na akiriukio nigetha tutuo athingu. Mwathani arogocwo. Uhoro wa kuhonoka andu aingi maneciria tondu mundu ni ahonokire haria ha mbere. Ukihonoka riu kwoguo we ni uhoro ni wathirire, ona ungithi witukanie ona witokoyanie. Uhonokio ureho maita matatu no nyite wega. Uhonokio ni maita matatu. Uhonokio wa mbere ni uria twakwireirwo ni Mwathani tugituo athingu. Mwathani arogocwo. Githungu kiugaga atiriri, we are justified. Justification. Mwathani arogocwo. Ni hari thiini naguo inyanya kamuhari ka 30 kamuhari ka 30 karoiga atiriri, nao acio orereirie uguo o tene nio ningi etire, nao acio etire ningi nio atuire athingu, nao acio atuire athingu nio ningi ekirire riri. Kwoguo ri ino nayo riu ningi ni ngathingi, na ino tutuagwo na riri wa Ngai oro muthenya. Mwathani arogocwo. Nayo niyo sanctification kana ya gutherio. Tutheragio oro muthenya, riri wa Ngai utuheagwo. No mwaka ni wona kindu riri ugithira hende ya mundu gwitwo Mutha ri, Mutha athie mbere ya Ngai ri, riri uria ari naguo Ithiraeli matingiamurorire. Okaga makora tondu eruhite kiuke Ngai kiugaga hanaga ta riua, koguo ndangiroreka. Na riu tondu ndarorekaga ri, Aithiraeli ekiraga kiremba akehumbira nigetha matikae kuona mutwe. No maandiko ma Ngai mathiaga na mbere makoiga atiriri, ati ehumbaga kiremba kiu ati Ithiraeli matikone riri ucio ugithira. Kwoguo ri riri ni uthiraga, na nikio twi thiini wa Ngai guthie tukiruhagirio riri uria wa Ngai. Mwathani arogocwo. Turithia tukiruhagirio naguo uhonokio wa muico ri, naguo ni uria wi thiini wa ibuku ria Thaburi 49:15 ati Mwathani ni agatuhonoketie kuma gikuini. Riria mundu wa Ngai akua, Mwathani arogocwo, maundu maria mothe mangiragwikirire thau kana maguthukie mathiragira ha. Nake Danieli akoiga atiriri, Danieli 12 kamuhari ka 2, ati ana wandu aria othe makuite me thiini wa Mwathani ni makariukio na riri wa Mwathani, nao ehia mariukirwo irikiro-ini ria cira. Mwathani arogocwo. Na riu nirio ria gutherio kwa muico, na Mwathani arotuteithia. Niyo etagwo glorification, ati muthenya umwe ni urakinya uria Mwathani Jesu aricoka, terimereria itu irigarurwo, turiheo riri utaricoka kugaruruka, turiheo riri uria tugatura naguo tene na tene. Nake mundu uria okuite nake ni akariukio aheo riri ucio utagacoka guthira. Mwathani arokumio. Ndugakorwo hana riri ucio waheagwo Mutha uria wathiaga ugithiraga, no ni riri tugatura naguo tene na tene. Mwathani arogocwo. Thiini wa Roma ni irauga atiriri, ati twike maundu maya mothe. Aroma 8 kamwari ka 30b, ati twike maundu maya mothe tukimenyaga ihinda riria turatura. Mwathani arogocwo. Wamenya ihinda riria turatura ni ukugia no thingu wa Ngai. Wamenya ihinda riria turatura ni urikaga maundu mothe witigirite Ngai. Wamenya mahinda maria turatura andu magithi kuruhia ndeto itari na gitumi, we nduri hindi ugetukania nacio, ni undu ni uramenya ihinda. Ona kaba wetagwo mukigu, kaba uguo twaina rwimbo wiragwo we wi mukigu, no we ni kuhiga uhigite thiini wa Mwathani. Ngai witu arotuteithia.
kei tũrĩe gĩathĩ na tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ andũ othe nĩ megwĩtuĩria mbere ya Ngai, nĩ megũkira mamenye ũrĩa Ngai arenda. Andũ othe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekwĩra Mwathani amahingũre maitho. Niĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũhoyaga ũhoro rũcinĩ rwa mũthenya na ngwĩra Ngai, hingũra maitho makwa Mwathani, hingũra maitho makwa na nĩgetha ngũmenye ũrĩa ũtariĩ. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ rwa 158. O mũndũ etuĩrie, o mũndũ ecũranie, na nĩgetha mũndũ o mũndũ amenye atĩ mahinda maya tũrarĩa gĩathĩ gĩkĩ, ũyũ ti ũndũ wa itherũ. Mwathani agocwo. Ndamũthaitha amũkĩrĩra mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana Jehova Ngai arĩho na Jesũ na roho na araika. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Roho ekuga mũndũ nĩetuĩragie. Hĩndĩ ciothe mũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwaririkana Jehova Ngai arĩho na Jesũ na roho mũtongoria. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Roho ekuga mũndũ nĩetuĩragie. Nguga nama mũndũ arĩa mũgate ũyũ ena hitho ngoro-inĩ, nĩagatuĩrwo cira ũru nginya matu-inĩ, o tarĩwe woragire Mwathani. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Roho ekuga mũndũ nĩetuĩragie. Anabii na tũmwaga-tũrũme nĩ waira mũgate ũyũ matũthaithire mena maithori maingĩ, tũkĩwamũkĩra twĩtuĩragie. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Roho ekuga mũndũ nĩetuĩragie. Mũgate ũyũ Judasi agũrĩire, ena hitho ngoro-inĩ, awamũkĩra Shaitani akĩmũiyũra, akĩaraũka metha-inĩ akĩũra. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Roho ekuga mũndũ nĩetuĩragie. Musa nĩaheire ciana cia Isiraeli rwĩga rwa mana werũ-inĩ, magagwĩtuĩria makĩrekerio nyoka, ciathĩ ciahanaga ta gĩcango. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, Roho ekuga mũndũ nĩetuĩragie.
mwathani thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ twĩturagie na mahinda maya nĩ tũngĩhoya mwathani ũtũteithie gwĩtuĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũiguire nawe na harĩa tũrũgamĩte kũringana na harĩa mwathani ũngĩra tũikare. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgate mwathani watwathire atĩ tũkaũrĩaga nĩ tondũ wa kũririkana gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo mũtĩ igũrũ na ũrĩa athire akĩruta igongona rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha tũiguithanio hamwe nawe na tũkona muoyo ũtagathira. Nĩ twaririkana gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ ona thakame itũ nĩgetha mwathani ũtuĩke agĩrĩ maitho-inĩ maku. Tũkĩrĩa mũgate ũyũ mwathani nĩ tũrahoya ũtũtherie ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ itũ Ngai. Reke mwathani ona tũkĩrĩa mũgate ũyũ mwathani tũngĩgĩa na hinya ngoro-inĩ citũ. Nĩ tũngĩhoya mwathani ona arĩa matarĩ na hinya ũngĩmekĩra hinya nĩgetha marĩa mũgate ũyũ mahote kũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Arĩa mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Arĩa mwathani maigua mahinyĩrĩrĩkĩte mahe hinya mũhoti wa kũhoya. Reke mwathani mũgate ũyũ tũrarĩa ũtuĩke wa kũrehe kĩguni mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũnacokia ngatho. Amen. O mũndũ no oke oe mũgate arĩa me mũciĩ ũnyite kĩrĩa ũkũnyita na ithuĩ twĩ haha kanitha-inĩ o mũndũ oe mũgate wake na juice nĩgetha tũcoke kũrĩanĩra hamwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tũrĩaga maita maingĩ tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩngĩ. Hallelujah. Amen. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũmenyithirie inyuĩ atĩ mwathani Jesũ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesũ. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twanyua thakame ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesũ. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũrathima nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩririkana mwathani atĩ ona mwĩrĩ waku wahũrirwo iboko irĩ njaga, iboko 39 nĩgetha mwathani witũ tũhonagio, ũgĩcoka ũgĩtũhe thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, na nĩgetha mũthamaki wa muoyo tũhonage ona tũkoherwo mehia, nĩgetha Ngai witũ tũkagũtuĩka kũrakarĩrwo rĩngĩ, tũkĩrutwo kĩrumi-inĩ tũkĩrehwo muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩno. Mwathani ndakĩhoya Ngai wa Isiraeli atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya mweri wothe Baba, Ngai wakwa tungatĩra andũ aku mwathani, matwarage no mahonagie mĩrimũ, nakuo kũndũ mangĩtegerwo mĩtego nĩ ngoma ũromategũragĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ mwathani, atĩ ithuĩ tũtirĩ akũrakarĩrwo rĩngĩ. Nĩ twacokia ngatho na twakũrathima na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa, nĩ tondũ wa thakame ĩno twanyua mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa yahũrirwo mũgate ũrĩa twarĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndarehe nyina wakwa moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũgate ũyũ Baba. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mĩtũnda yaku Baba, mĩtũnda 39 mũthamaki wa muoyo, ũkĩhũrwo iboko irĩ njaga nĩgetha tũhonage mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ twarũgama gĩathĩ gĩkĩ twarĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndetanĩra mwarĩ wa Ithe witũ na kũrĩ we. Ngai nĩ twaria kũhonio, nĩ twaria kũbunjabunjwo nĩ ũndũ mĩrimũ ya kansa ndĩrĩ na wathani igũrũ rĩaku Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe kansa tũrakwarĩria wĩigue na matũ merĩ atĩ nĩ ũtoretio nĩ mwathani ũrĩa watuĩririe gĩkuũ na kwa ngoma, na mwarĩ wa Ithe witũ nĩ muohorithie na mĩnyororo ndĩrĩ na watho nĩ ũndũ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ
rĩhonie rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokumio Mwathani ona appointment marigire nacio twacineana moko-inĩ maku Ngai we mũgarũrania wa maũndũ ũkogarũranie maya Ngai agĩthiĩ kũu Jehova gegia mandagĩtarĩ Baba magegia Ngai wa muoyo magegia mũthamaki ũrĩa mecirĩtie makore tiguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwakwenda Ngai nĩtwakwambararia Baba nĩtwagũtũgĩria wewe igũrũ mũno Ngai witũ wĩyoere ngumo na rũgoco Baba na wandũ aku magĩcoka umagarania nao Baba kiumia gĩkĩ ũrotuĩka Ngai wao kũrĩa guothe mekũhĩtũkĩra kũrĩa guothe marekũgerera Ngai reke hinya waku ũtuĩke wa kuonekana makiumagara na makĩhũndũka tuĩka mũmatongoria Baba nĩtwacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen.